Kenya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. A very good morning. Karibu sana. Niguo tuigarike twi hamwe. Ino ni Sato njega. Sato ya tariki inya mweri wa 10 mwaka wa 2025. How you doing? Agwa 2299 Inooro KE Tugona Rimo Official, and of course DJ Baj. Ano isidiro wega ari nitu akonyita ogeni niguo tuigarike twi hamwe. Twina mundu gwitwo DJ Baj. Budeng the beast. Ni aje fiti agana ati ulioho wega fio. It's good to see you, man. Nice to see you, man. Atiriri na kusikianga siku za Friday. Yes. Mkiwa na wakarish. Yes. Lakini kuonana vizuri hatujaonana vizuri. Masaya tupiga chenga. Bana. Atiriri ndoka tuigarike. Atiriri kawanzo magira Kwale. Niki Kwale, Mombasa. Turakula gwitagwo riri itu ni Nyandarua. Ona ndikuereirie riri kaunti ya Mombasa. Odo auga atiriri Masaya tupiga chenga. Ndeciria atiriri mani mundu no atana river. Kwanyu ni Nyandarua kufio. Itu ni Nyandarua. Itura ritagwo Mukindo. No riu nyingagirira haria handu hetagwo Karau. Uingagirira Karau ugathie Mukindo. Ngathie handu hetagwo Kariamu kana no ngere handu hetagwo Rurie. Riu ngathie itura ritagwo Mukindo. Kuguothe ni gukuhe na Pasenga. Pasenga irio hau. Pasenga irio irie yo. No irurie na hau rugongo. Iriri Mirangine. Mirangine diwe. Mirangine ndukui. Yes. No kwanyu ni me Tamiterege Mukindo rito ni rora. No Mirangine bado irio Nyandarua. One hu. Yes. Atiriri koguo kuria gwitagwo Mukindo ri. We niwe urugamagiria jeshi ya Mukindo. Jeshi of the cool. One uguo. Riu karibu sana. Asante. It's good to see you. Nice to see you too, man. We are hoping to have a very good time. That's true. Sato mzuri kabisa. Sijui kama kitu yako iko tahutia tugue kana kule. Eta DJ Baj alikuwa beriria leo moyo ni wa mwathi Jesu, moyo wa gutura, moyo wa matwine na leo itwa yako ni ya mundu wiki tondu mwathi Jesu ni rutire gikwa kauka geja kuyurite
cia theno mabũrũri mothe nikarurungana cirore ciraine arĩa me ibuku-inĩ Jesũ ũrĩa muoyo magakena mũno makena ũthiũ wake kũu kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani ahai mĩhianano ona arĩa atunyani kũu kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani ahai mĩhianano ona arĩa atunyani na duda dono edengerete koigwata igikare nie huroke no nige done konyita nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata igikare nie huroke no nige done konyita no haya Ederona chese no tetere quiero ver ay bebe en el moko najera
Jesu wakwa no ajetereire DJ Badge ahurokie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra wĩ mũtonya wĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no ajetereire ahurokie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra wĩ mũtonya Erona Jesu no ajetereire Namoko It's DJ Badge. Kama kwaya Toine Namo mae mare kueta magedira Akiagaga wero ine agesharia mae Tuge Mono gerela Mamima Baba Oi oi mami nenyote Oi mwana kago tire mai Toi wero ine mwana Jecho Ake
Matire Jehova ni mukenu kumenyetewe Jehova wewe Ngai wewe watubire na igothe turiaku Mwega Matire Ngai ungiona moyo hana tawe maweko maku na maira ni mwenye Asia kuitora Baba Abakusa Oh my DJ Bash Ariu niwe gatukwire ati views sasa ni marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters telenovela na rũthiomi rwakue ani hari no horo mwega muno awati ni ukwihotanira kimanjika kia mbeca kuhitukira Jipange na views sasa akwina kimanjika gia ciringi 50 gia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500 ona nginyagia kiheo kinene muno gia ciringi milioni 2 subscribe gwa views sasa kuhitukira paybill number 724177 subscribe gwa views sasa kuhitukira paybill number ya 724177 ana namba yaku ya thimu niyo account yaku ogwikira ciringi 50 wirorere content wamukira point 60 wahota gutuika muhotani wa ciringi 50 500 akana the grand prize ya 2 million subscribe maita maingĩ ũtorĩa ũngĩhota wirorere thinema ta kĩndũ gĩgwĩtwo ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters ona nginyagia telenovela ciothe ingĩgũkĩra na rũthiomi rwaku mwene nĩ wega ningĩ ũmenye atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo views sasa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000276 Jipange na views sasa Riu kwaria ma DJ Badge aratugucia nginya miaka miingi mithiru turaigua mwago utahana riu kwaria ma DJ Badge gwetherwa hiki akuma Githurai ni tondu kwaria ma ndiwe kana DJ Badge nimekuhotana na hiki akuma kuria gwitagwo area cia India tondu ndarwa DJ Badge guko India ndiwe kana ari tayari kuhakwo kindu gigwitwo pavilion ona ningi ndiwe kana ekwenda Tata Salia na Tata Salia hihi mekura na mambiririe kumenana ni undu wa gitumi kiu DJ Mark George niwe wamenyeranire na hikia kuma India riu DJ Badge tukumunengera hikia Githurai 44 either hikia 3 ana kana 5 kuringana na wendi wake we mwene ni wega riu ogo ni ekwenda hiki ta 3 agucie rwimbo rũu kuma rũgongo ogoro kwenda 5 areke ruthio ũguo ruthiite reke tumuigue riu DJ Badge ni arikitie kumenya ati ahikia 3 ti oru tondu gutire mundu ona muomenaga ahikia ri kana 3 ringi na ringi ni uhoti uthiraga
thĩinĩ wakwa nũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahaya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Ndingĩtoria Ngai itarĩ nawe, nĩmenyete ndĩ na indo ciothe Mwathani itarĩ nawe Ngai no tũhũ. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, nyitagĩrĩra, ũkũrũ-inĩ wake nĩkĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno kwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩũririkanĩtwo mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩkĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno kwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku
niũririkanĩtwo nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha ndainamire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ ndĩrorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩkũrĩwe akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũcinĩ gũgathera nĩ ũgũtuonio nĩyo ĩno ũranyona mabarĩri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha ona magerio manyingĩhĩra Tuine bara nayo ikanenehera Tusiakana cikanyagĩrĩra Nĩndĩhokete rĩtwa rĩ hinya Na nĩnjũĩ niĩ nĩ ũtoria Na Pull! Yecho! Baba! Abakusa mapepo! Baba! Paul Kamal, Akuma Isli, Julia Duati, Paul Karash, Terry, Njeri, Mamake Toto, Agishawa Jororoko, Adamudogo Itoa, Agiye wako John Martin, Brian K.E., Alan Murato, Adamudogo Itoa Jamarata Jose, Astano K.E., Kadusko, VP, na ũhoti ũtirĩ mũtĩ ona mwe wa mbara ũkaharĩrĩrio igũrũ rĩakwa ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo nĩndĩhokete rĩtwa rĩ hinya na nĩnjũĩ niĩ ndĩ mũtoria ndĩhokete rĩtwa rĩ hinya rĩtwa itheru rĩa Mesia Yeshua
Igeo jiganire Tatonga Tikauruka nimi ya ngonda dina Igakomani matara Nyakioya Oyago indo siagu Atirere Baji DJ Baji Adirori atirere Nitanga tu ungeheo wigua ati we ni waiganira wigua atirere na riu by the way riu ni njiganirite nitanga tu uguo ungeheo gukuringana karauma kuri kuma kuri Ngai kuma kuri Ngai ikari atira nawe urekia mathino. Okay, fair enough. Kuma kuri Ngai lega tu angekuhe ugi ati by the way sasa nimeridhika hii sasa asanti lega tu ungeheo ni Ngai kindu kia mbere ni kindu ingiamba gukenera kuhe ugima wa mwiri okay ugatiriri indo ithatu iria Ngai angekuhe ugi atiriri this is the ultimate wealth uyu neguo utonga uria riu ingiuga we gaturu the epitome of my wealth ni indo ici ithatu ni indo iriku ngiuga Ngai riu akuhe sasa utaki kitu ingine sasa uko sawa ndirona ta igikinye mwisho mundu athikaiganagira nduri na ithatu ungiuga kindu kia mbere ya ugima wa mwiri okay no nginya ngikorwo na tuthendi okay okay ndiragi ukangwire okay ko wathukia atiriri muini ucio arori atiriri ni gatwika ekuheo ni mwathani aigi atiriri enyewe sasa nimeridhika tondu nake mundu wathiumbitwo atiriri hakuna kushiba hakuna kuridhika ukipata hii unataka ile ukitaka hiyo unataka nyingine hivyo ginya eventually ugacoka hemu ugite atiriri ndakomaga ne matarania maido atiriri ungirikia kumenya kuna kitu moja sasa mimi nataka nikufunze ati hindi ria ngoro yaku ukamithomithia ati it is all in vain mandiki umwe wa kirikaniro ra wigire atiriri ati arora onete ni tuhu wa tuhu shaelewa ni tuhu wa tuhu that means ni bure kabisa ni kindu hatari hindi ria ugabundithia ngoro yaku ati if you are wina family winayo na urone kori o kijana o kinyinyi kana thibindi iria itagaga okay no kega riu ri indo cia muthingi family yaku ikuo na ni njega na nduramiherithia usi mundu ni ahego family na ukamiherithagia ukamiherithagia sometimes subconsciously ati nduramenya atiriri ni uramiherithia that one ndungicirithio nundu wa uguo but ukimenyaga ri riu hau ndi urehia lakini kama unailinda vizuri unailisha watoto wanaendelea na shule kama wako weherio guori ati hindi ria we warikia maundu maku ri ni urona ihinda inini ria family tondu ndungikimonera mwaka mugima ni ukumagira thikũ ta 3-4 thikũ 3-4 ri mundu ni agaga kuinuka banji ina kufunza annually o mwaka o trimester o mieri 3 ya mwaka ri ukaga kuinuka maita rita rimwe o trimester ukauga atiriri Machi kuma January nginya Machi ni ngwamura kamuthenya kamwe hau ga chaos cietho chaos kwagia thayu muno kwagia thayu muno kauga ati na mtu bwana amesahau ameolewa riu ukarega kuinuka o thutha wa mieri 3 ukarega kuinuka na ndugathie kuru hapana ona waga kuinuka maybe wina mabeste maku mena bonfire muikarite nja handu murota mwaki mukiarangagia ndeto cia thuri ndukage kuinuka riu ningi wonwo zima uhetwo mucere
Uraturedi. Ndakuhoya Ukiota gwitetera hau. Ega ndegiugaga atiriri. Woi, Ngai Mwathani, mutioke. igatoke Muthaki umwe wa nyimbo. You know. Woi, thinema ciake. Ucenjanio nenda-inĩ. Anyway, you see that one, you are causing even self-harm. Ni ureherithia ona we mwene. You'd rather ona waga kuinuka ri ukorwo wi handå decent. Na ndå decent. Yes. No giko ndå decent. True. Na itumi decent. Yes. Nä ndå wa itumi decent. Otherwise, Ai, kendi mundu. No ndathura kurehe. By the way, bio. No. Matawa. Ati baji. Ndiye ndirakwira atiriri. Matua ni makwa. We mwene niwe ugutua. Niĩ no mataro ndirakuhe. Then the decision is left with you. Ewe decide atiriri. Kana ndigithia. Nĩ ũgũgĩthike. Mĩeri 3. Kũrĩa ũgũthikĩrĩria. Niĩ no nguhe mĩeri 3 na wewe he wiki 2. Ndĩhe wiki 2. All in all, umesalimiwa sana. Ageithio muno ni mundu witagwo Karwimbo Mukurino. Ananiambia una mbamba akienda Nakuru. Ajathie Nakuru. Ageithio ni mundu gwitwo Mwangangi Musili. Ucio ni mundu wako wakuma kule gwitwo Tsekuru. Ekumbira ngukethie. Kamundu gatia. Ndaketheka. auja mako Yo ngethi cia Embu. Ageithio ni mundu witagwo Baba Jao. Aja ni kusalimu salamu za asubuhi. Na hali muthuri munata wako witagwo riri waweru wa Umoja Serious akole Limuch. Limuch umeenda pale Limuru ni wanathie na ukaka kidogo no wanathie kwambira kali atia no kuhetukira ngeinuka okay ndo anatonya kwika kundu gwitagwo riri ogora nyundo ri kwendagio gikombe gikombe gĩa cai rĩu no ngĩgũtware hĩndĩ ĩmwe ngĩkũgũrĩre wenda kanyinyi ka kanene ũkũringana na kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩigana na kĩrĩa kĩrekĩrwo nĩ twambe tũmenye cai ũcio kana wĩna iria athirĩrĩ gĩkombe rĩ ingĩkinya nĩ gũkũgũrĩra gĩkombe rĩ ũngĩenda kanini kana kĩnene mũndũ hĩndĩ ciothe oya gĩkombe kĩnene mũthuri nĩ ngũkorwo na gacagi we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igathine nune wathogeire igatoke iganĩrwo niwe Enota nunduraga itathwariga ya wendo gĩtũũro kĩa kĩrĩ ũthũ-inĩ wa thũ ciayo itũragĩrĩra ĩna kanyua ĩirĩte thĩna ũyũ ũgathira rĩ tũrie thĩna ũyũ ũgathira rĩ yake hurũkĩte na nganyua Baba, abakusa mapepo baba. It's DJ Budge. Inota tuturaga itathwariga ya wendo gĩtũũro kĩa kĩrĩ ũthũ-inĩ wa thũ ciayo itũũra rĩrĩaga ĩna kanyua ĩyũgĩte itũũraga yũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte rĩna kanyua hurũkĩte ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte rĩna kanyua hurũkĩte
awirutaga wira thiini wa honge itiganite cia githirikari ani wega tukuhutiria ndeto njega ya kindu gigwitwo MyMobi ari tondu MyMobi ni mutaratara mweru wa gukombithia aruti a wira a thirikari kindu gigwitwo mbeca ni utungata mweru wa aruti a wira a thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi thiini wa thimu ya guoko na ruo na mituki koguo tikoragwo maratathi referrals payslips ona kana kindu kingi ubataraga niguo wamukire ngombo akiri ubataraga no thimu yaku ya guoko namba yaku ya uruti wa wira kana payroll number ona ningi namba yaku ya kibande na indo icio ithatu uhinye *531# wambiririe kunengerwo ngombo arungu rwa ndagika imwe tu ukwiyandikithia arungu rwa MyMobi Civil Servant Emergency Loans *531# wambiririe kuheo ngombo cia MyMobi no wiyandikithie ihinda riothe rucini hwaini miaraho muthenya utuko thiguku Christmas jamuhuri nduri hindi one mutangiandikithia agwa kindu gigwitwo MyMobi nikio kwa MyMobi turakuririkania ati huko ni quick cash bila drama na kwa MyMobi unakuwa uko sorted *531# MyMobi Civil Servant Emergency Loans MyMobi quick cash bila drama MyMobi uko sorted Usiamwe hoyo wakwa kuna sitiko maga kuna kibamba taifya nikuandikana kome nivya kuhoya muno tikana ndeigwete tikana omba nerio nithucia kwanditoro turaga ndiuragia thinoyo gandirari ndiage urukete na kanywa urukete turaga ndiuragia thinoyo gandirari ndiage urukete na kanywa urukete. This is DJ Baj. Maine tuo gwetha Ngai ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi nindaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa Ngai wakwa ari na undu kiatigire ndakomete nja-ini cia kihota Jakubu akomete andu ana kuu Harani ngĩigua kamugambo gaceke kanjarĩria ni ari undu kimweru ndirenda ngwikire tuine ningukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe tondu ndi Ngai airathima Ngai baba yangiagirwo ta mundu kucha baba abakusa mapepo wote ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa arĩ na ũndũ kĩanjigĩire ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamugambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ tiga kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ utige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ mũciari hĩndĩ kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake keninĩra tondũ nĩ mũndũ wathe kanyihanyiĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyihanyihagĩrwo Isaka rathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩheo korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo
ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Wacha. Hey bwana, huyu Pachi anataka kuchoma. Huyu Pachi atolewe, anataka kuchoma. Hey Pachi, wacha kabisa. Isa tano. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 16.7 gwaka thoko na nyũmba cia ngarama ya raithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nowe waheana ũhoro ũyũ hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo rũcinĩ rũrũ. Oigĩte muoroto wa thirikari nĩ kwandandũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra waki wa tabarĩra icio. Project ya affordable housing tunatangaza hapa ya kujenga manyumba 1000 ambayo itagharimu serikali ya Kenya 2.2 billion shillings, na watoto na vijana wa hapa wataandikwa kufanya hiyo kazi. Vile vile iko affordable housing kule Kericho town, iko ingine kule Fort Tenham, iko ingine katika sehemu zingine za Kericho County. Masoko ya kisasa tunajenga mengi kutoka huko Kapkatet kwenda huko sehemu ya Sosio na sehemu zingine za hapa Kericho, na hapa pia katika Kerion East tuko na soko yetu kubwa ile inaitwa Chesinendet ambayo imeanza kujengwa, iko 50%, karibu iendelee kukamilika. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ateteire mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Oigĩte nĩ mahotete kũnyihia thogora wa indo cia kĩmũthingi ta mũtu wa ngima, thumu wa kũhanda hamwe na ingĩ. Ndio hiyo shilingi ya Kenya imepoteza dhamani. Ndio hiyo mambo ya mfumuko wa bei, inflation, inasonga mbele kila siku. Ndio hiyo bei ya vyakula kama unga ilikuwa juu zaidi 250 kilo mbili. Ndio hiyo hata mahindi haipatikani ya kutosha kwa sababu fertilizer mfuko moja ni shilingi 7,000. Katika hii miaka mitatu ambaye rais amekuwa mamlakani, amesukuma sisi tukimsaidia pale akituongoza, amesukuma kujaribu kudhibiti uchumi ndio Kenya isipate kukosa kulipa madeni ya kimataifa. Tuthio kabine kuria gavana wa kuria Narok Patrick Ole Ntutu ni orĩtie aciari kũigĩrĩrĩka na kũgitĩra ciana ciao cia airĩtu kuohanda cia tene marĩ thukuru. Ntutu oigĩte aciari a atumia nĩo matirikĩte wĩigĩrĩrĩki wao wa gũtara ciana cia airĩtu iria ciĩkoraga hatĩka-inĩ ya kũhirwo mahũ. Aroiga ciana icio cia airĩtu cirĩ na kĩhoto gĩa kwamũkĩra gĩthomo hatarĩ gũthagathagio nĩ ciĩko cia kuohanda. O ningĩ nĩeranĩire ta atongoria megũkorwo mũharĩ-inĩ wa mbere kũrangĩra na kũgitĩra ihoto cia mwana wa kairĩtu na mwana wa kahĩĩ. Mambo kama hii ya watoto kupata early pregnancy ama kuolewa mapema, hiyo tulikuwa tumekataa kwa hii kaunti, na hiyo wazazi wanajua ya kwamba watoto wetu lazima waende mpaka wamalize shule. Kuumana na kũgũa kwa marĩhi ma bonathi ya macani mwaka ũyũ, matinga maingĩ ma macani marorota hamwe na mangĩ gũthũka kwa rĩera, kũgũa kwa ndora na gũcerithĩrio gwa bataraitha ya kũhanda kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Itinga rĩa macani rĩa Nduti kũrĩa Kandara rĩrarĩhire akũria na ciringi 45
ino iria nĩ ituruka kuma mwaka muthiru kuria marĩhĩte na ciringi 60. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thengia wa gĩthĩi kĩa nduti Kandara gũkorwo gĩtirutaga kiro nyingĩ cia macani nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩamũkagĩra marĩhi ma igũrũ ma bonathi gũkĩringithanio na matinga marĩa mangĩ gũkũ Murang'a kumana na gĩkĩro gĩa cama wa macani ma gũkũ. Na nĩ ũndũ ũrĩa ona ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũrauga ũrahotithirie itinga rĩrĩ kũhota kũrĩha bonathi ya ciringi 45 na gũtũma itinga rĩrĩ rĩrũgamĩre namba 15 guothe bũrũri-inĩ ũrĩhi-inĩ wa bonathi. Henry Kimemia na Humphrey Mwangi nĩ arũgamĩrĩri itinga-inĩ rĩrĩ. That means harĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩkĩte tondũ korwo tũraroraga average price ya Mombatha tũngĩhanĩte mbeca citũ na ciringi 30 na kĩndũ, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ tũkatĩte cost, nĩ tũkoretwo tũkĩendia direct sales. No na kũrĩ ũguo ona rĩo rĩrarĩ itirũka amu mwaka ũcio ũngĩ marĩhĩte ciringi 60. Haha kũhaica kwa ndora mbere ya ikũrũkĩte, ucenjia wa rĩera, bataraitha gũcerithĩrio, ũgũri wa macani kiundutho mũnara-inĩ wa Mombatha gatagatĩ ka mangĩ makĩorotwo. Twĩna project twĩnayo ya gwĩkĩra solar ĩrĩa ĩrageria kũnyihanyihia the production cost. Na amwe ya arĩmi gũkũ nduti arĩa tũkorereirie itinga-inĩ rĩrĩ marauga nĩ marambĩte gũtarĩrio wega moritũ ta macio, na ningĩ makiuga thengia wa bonathi no magunĩkaga na maũndũ mwanya mwanya ta ũteithio wa bithi, tabarĩra cia mũingĩ gatagatĩ ka mangĩ mũbango-inĩ wa fair trade. Kĩrĩkia financial year ya last year, dola yarĩ ciringi ya exchange rate yarĩ 169 na rĩu currently 129. Ciana citũ nĩ ikoretwo ikĩheo bursary na tugakorwo tukiona nĩ tũrateithia aciari ciana ikaga kũingatwo. Nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩka mwena wa macani na tũgateithĩka mwena wa makorobia. No wa mũno na wa bata amu gũtirĩ ũthomaga na rĩene rĩ nĩ kũmenya ũrĩa matinga ta rĩrĩ rĩa nduti marebanga nĩguo kũrũga mĩhĩnga ta ĩyo thikũ-inĩ igũka nĩguo kũgacĩrithia marĩhi kũrĩ mũrĩmi. Metĩkĩre korwo ona matetereire fertilizer ĩrĩa ĩheanagwo nĩ KTDA, korwo no tũhote kwĩbanga na njĩra atĩ mũndũ ahota gũthiĩ ona mbeca kana tũkatĩte cost, nĩ tũkoretwo tũkĩendia direct sales igatũteithĩrĩria tũkahota kwambatĩria thogora witũ. Nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩka mwena wa macani na tũgateithĩka mwena wa makorobia. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma nduti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl, no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Advanta Seeds Africa tũkũreheire mbegũ igĩrĩ cia mbembe cia ADV 2308W. Ĩno ĩthondeketwo gũkũra kũndũ kũmũ, nayo ADV 2309W ĩkũraga kũndũ kwĩna mbura nyingĩ, tũkaihũra thani ya ngima metha-inĩ. Mbegũ cia mbembe cia Advanta nĩcio kĩhonia gĩa kũnina ng'aragu. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale.
kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Hihi ni uri ucamba wa gutungata ni wendete wira wa kugitira ihinda rĩa kuru nĩ ikinyu mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona ki. Ũngĩtio ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. Mio, loco. On fire, too easy. Casi vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ewa Ngai Yeninogete Nigweterera Nangoja humiza matumbo Kwendo ni muhiu Akagwatira Saria muthenya Ukengonie wendo Saria muthenya Ukengonie wendo Ye ukegwa kwangwa Nie tiko ya mbao Thitima yakwa Nerohagia mundu Gitanda giakwa Nikia ngorofa Saria muthenya Ukengonie wendo Saria muthenya Ukengonie wendo Witaga switi Ukamboeka Ndakwira I love you Ndwendaga gucokia Uherithagia Na wendo nĩkĩ Saria muthenya Ukengonie wendo Saria muthenya Ukengonie wendo Ye ukegwa kwangwa Nie tiko ya mbao Thitima yakwa Nerohagia mundu Gitanda giakwa Nikia ngorofa Saria muthenya Ukengonie wendo Saria muthenya Ukengonie wendo Gatosh Salimiana changa Wendo yu nikimenyano Nitakabuthira thoko Ndorete na kinyingona Rwarangarutira thoko Wendo yu nikimenyano Nitakabuthira thoko Ndorete na kinyingona Rwarangarutira thoko Nguria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Njuria rĩngĩ no ranyeda Itanatuĩka amũvĩa Nĩiyĩtia rĩrĩ kũndekire Ngĩtunywo nyama ya kwendwo Wĩra no kwĩrorera rĩangĩ Ngiugaga congratulation Nĩiyĩtia rĩrĩ kũndekire Ngĩtunywo nyama ya kwendwo Wĩra no kwĩrorera rĩangĩ Ngiugaga congratulation Nguria hihi no ũranyenda Nĩkũnyona mũtanyonaga Njuria rĩngĩ no ũranyenda Itanatuĩka amũvĩa Joseph Mutemi Njamba ya makombo
Julia Maina wa Woodley Pharmacy. Tireria dali no limo udo nyogi nigi maraga. Tireria dali mogasu dagacukire makimaka. Tireria dali no limo udo nyogi nigi maraga. Tireria dali mogasu dagacukire makimaka. Ngoria ino ranyeda nikonyona mutanyonaga ijugie ringi no ranyeda tana kisa movia engineer sege o DJ contractor Aukambera irene ayombira andamu nake mumbera awa anienke toranga aragia kiretue atieke awakwa engoki geke yake nyumire nako neke kioru nanie airetu mokaga aketokanga otirio ngekinderia DJ matara areto na kendana oiganeke ngathie enieke hatoe kana ni airetue areto na kendana. This is DJ Budge. Airetu kambere wenda ni sukuru waturanga tuyamwe iria twarekirie akiona raya yetigo kiharo ikiona kangi emaitho makengie enderaga kwenjera auru wako atembia take kiona kava kanjure. Geke akenyumire nako geke kioru nanie airetu mokaga aketokaga otirio ngekinderia inge matara aratona kendana oiganeke gambie enieke hatoe kana neiretue aratona kendana. Odiga Mashete Gedie moranga Yumura kange Kare gatugi muno Itana kaikia Kare aga sosera Mare tu makandire Utana merivia Igaga moronde Enge siongi nyanyere Kikiona nyarari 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 Itunda rea urue Akeringerwa akero atigane na mundu wa mashete. B-U-D-G-E Budge. This is DJ Budge. Sheshe ya mwenawe Mwesh Dennis Gitume wapata Yokitera ngoria unyendete na nduweka ngoro nikumenya ndurikeno nduthikagiririo na mundu agikuigua ngokiaria kanua magutana gatume mundu akuhe mwana kanua magutana gatume mundu akuhe mwana no kuria mbeca ciaku numenyage ndikwendete ukwenda kujararamia na tikioneki giakwa no kuria mbeca ciaku numenyage ndikwendete ukwenda kujararamia na tikioneki giakwa. Antogito Obaya one thank you mesh maeni makune takendore yangu sharu na keo wenda ngorere orara nyama ine otandutu kiritiria thuti yaku kagea-ine mundu yo arumi angetawe kaba gwikara itari mundu arumi angetawe kaba gwikara itari mundu no kuria mbeca ciaku numenyage ndikwendete ukwenda kujararamia na tikioneki giakwa no kuria mbeca ciaku numenyage ndikwendete ukwenda kujararamia na tikioneki giakwa. Seneta wa matika Dala munya seme omino
Adiu, karibu sana hagiki ni githaa gia keri tugithii na mbere na Mugariko Live ati na mundu gwitwo DJ Boy ni turagua wega muno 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 ane gucagura na guthikiriria kwa Inoro na makiria tamarira ya Mugariko Live ani ndo agitumi kiu ugeithike muno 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 mundu gwitwo Jackie Humble mundu gwitwo Jora Mburu wageci wakavyo kagao mundu gwitwo Baba Jao Amaka Adams Nyaga mundu gwitwo Shiro Wambasha Ajonji of Fagaria Jora Mburu anaendelea kwenda good morning mundu gwitwo Amiri wa Murugaru anakusabahi Joy Abieru rumo kutama yagi marumo marumo kutama yagi marumo anayekupenda pendana naye dadi anayekupenda pendana naye Wapirichi mwalimu anayekupenda pendana naye dadi anayekupenda pendana naye asiyekupenda achana naye mami asiyekupenda achana naye asiyekupenda achana naye mami asiyekupenda achana naye mwambie atembeze kiatu asiyekupenda achana naye volume iko sawa asiyekupenda achana naye ama niongeze kidogo asiyekupenda achana naye anayekupenda pendana naye anayekupenda pendana naye watu wapendane watu walambane anayekupenda pendana naye anayekupenda pendana naye anayekupenda pendana naye Eugene Kovino anayekupenda pendana naye mami asiyekupenda achana naye asiyekupenda achana salimia akondole visirani Nekianda harutawera nyenda gonda DJ Bad ni tunorete kindu gigwitwo festivities nigio tunakunyita ugeni gwa View Travel tunakwira tembea Kenya na View Travel ati DJ Badge atiriri umewahi tembea the coastline? Yes. Umetembea wapi coast? Dali kodo gwitagwo Bamburi. Bamburi. Yes. Okure hakuhe Nyali. Nyali ya. Ulikuwa umetembea huko? Wathiete nau? Wathiete gwika atia? Ndathiete birthday ya mundu. Ndari wira. Wathiete kiwira. Yes. Riu ri hinde mweri hinde uliona kwanyu kwi kindu kiheragirwo bonathi muri magakanya mukangihanirwo bona acha Adole maheagwo bonathi ni amwena uyu wa Nyeri, Murang'a, Meru oguo makaheo bonathi cia kiria cia cash crop cia kwao mwisho wa mwaka inyuiri mwirutaneirie biu tariu kwanyu ri mukidori ni origaneirwo ri gwetire atia mukindu ona mukindu na ndigwetitie na kindu gikuria kiri no ringwikiraga uria mukindu ri hindi amwaheo hindi haya mwirutaneirie biu ri muri magaki ku turi maga waru
waru na mbembe na minji na mboco yes. Koguo generally mutire kiria mutire cash crop iria cirĩmagwo cia kiria cia bonathi cingĩheanĩrwo kanyamũ ka bonathi. Aca. Haya kũu rĩ area cia mũkĩndũ rĩ yes. Buroti yuma tabia cigana ku mostly thaici mendagia na eka. Okay, eka yendagio tabia cigana 1.5 hau 1.5 million kana 2 million. Rĩu rĩ kwanyu gwĩtagwo kwa wau kwa mutaaramu mutaaramu no ni my grandfather. Kajita mutaaramu rĩu ambere kaimuri sana ari mutaaramu gake ari mutaaramu gake maundu mothunduri. Yes. Nĩ athunduraga tũindo mũno. Athunduraga ta maundu maingĩ ta hĩndĩ ĩrĩa atua gũthundũra rĩ hĩndĩ na kĩo biũ. Niĩ nĩ kwĩrwo nderagwo actually ndia mũkorire no nĩ weragwo nĩ athunduraga tũindo twĩgiĩ kũrigitana ndawa mĩtĩ. Aca. Gũthondeka tũindo ũguo twa mahũthĩro ma mũciĩ. Yes. Okay. Kwa mutaaramu mutaaramu rĩ of course nĩ akĩethete tũindo ũguo nĩ akĩna mũgũnda ũguo. Yes. Na we nĩ ũgũgĩkinyĩrwo hĩndĩ mwene mũgũnda ona wanga kũneneha mũno ĩtondũ nĩ gũkĩrĩ na andũ angĩ ona wakundera rĩu ũrĩka ũguo banji hĩndĩ ĩmwe wa kahĩrĩ ti wa kairĩtu nĩguo ũgeka atĩ nona ta ĩka ĩmwe rĩ ũmĩhothe gĩthũgũrĩ wendia ĩka ĩmwe rĩ rĩu ũthiĩ kũrĩa Mũmbatha na ndũkana rĩu 1.5 rĩu ndĩraciuma hĩndĩ ĩyo gakorwo ĩkiuma mirioni 3 mwendwa waku rĩ ũmũhe 200,000 we ũtigwo na 2.8 rĩ kuma kwanyu gũka nginya gũkũ kĩa matawa rĩ ũhũthĩre hau 100 gacagaca-inĩ ĩyo ũtarĩ ũrakinya gacagaca ũtigwo na 2.7 yes. Ũke gũkũ Nairobi woe Jumbo Jet woe gatege kando arĩa Mombatha gakũige gĩcũa-inĩ rĩ yes. Nĩguo harĩ no hanire merĩ marĩ arĩ nĩ guo we ũgĩthiĩ matatũ hatirĩ ũtarĩ roya ũgĩthiĩ direction ya right rĩ mũtigĩrĩre athiĩ left mũtigathiĩ njĩra ĩmwe mũndũ athiĩ kivyake you separate ways wanyita wakinya gũkũ rĩ woe gatege wĩigwo kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩguo waigwo gĩcũa-inĩ rĩ yes. Wĩtie kũu rĩ uge atĩrĩrĩ ũtwarwo area ĩrĩa inagwo Taarabu sawa ndona rĩu kũu rĩ rĩu wambĩrĩrie gwathana na no ũkorwo nĩ ũgakorwo ũkũrĩte wa mbere niĩ ndacũrĩte ndĩ mũtukania ndĩtagwo Mbanji na nĩ niĩ nderehe na nĩ ndĩrenda ciana cia gĩtaaramu ndĩrenda Zuchu wa Mombasa nĩ mũhiki wa gĩcũa-inĩ rĩu rĩ ũreherwo ahiki tana makũinire taarabu mekĩrĩte ndera rĩu nĩ ngũkĩenda kuga wega ta wega atĩ o mũhiki wanyu nĩ wega ngamwĩtĩria cuba ici anyita ũgũthe kuo ta wiki ĩno wiki ĩmwe ũgĩtua kwambata rĩ wakinya gũkũ Nairobi ũtanathiĩ rĩ wambe weherie 50 yes. Icio ingĩ ũthi nacio 50 watiga gũkũ nĩ ũndũ wa eventuality iria ci ngimĩra ĩmũmatha hello taĩka ũguo tathiĩ kwa mũiganania uge ũneohĩte kũu ngũkwĩra Mũmbatha nyone cia gũcoka anyita ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ onawe rĩ wĩigue mwago wa kĩ
wa Mombasani. Reke twakuririkania ati tembea Kenya na View Travel. O haria hothe ungikorwo tanyite guthie kana ni Mombasa kana ni kule gwitagwo nyanjara-ini cia nyamu. By the way ni wanathie nyanjara-ini cia nyamu game parks. Yes. Uthiete no ya Harangata. Ha ino iha ni kiria ni Nairobi National kana iri kuyo hau hakuira ngata itagwo atia ni National Reserve kana National Park. Yeah, I think in National Park. Nairobi National Park. Yes. It is likely, yeah? Na of course kule kwanyu no gukire nyamu ona wonaga uguo ciri natural habitat. Si. Tukiinuka. Kwanyu ni kule jogu. Acha. Kule hiti nyamu. Ona hiti. Ona ki. No hetukire wonage nugu cirugama haha we bridge. Girigiri. Nĩguo andũ bangĩrwo ũthiĩ kũndũ ta Amboseli, nĩguo ũthiĩ Masai Mara, ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Tsavo, ũthiĩ Serengeti. Serengeti rĩu ũkũringa o nginya Tanganyika. Ũrikaraga ũkĩringaga Tanganyika ũka Masai Mara ũgathiĩ Serengeti ũguo wĩigue mwago. Atĩrĩrĩ, mwandĩki ũmwe wa kĩrĩkanĩro araugire nĩ tũhũ waki, nĩ tũhũ wa tũhũ, ndũkaneime mũno mũthuri ũkanginyaga merĩ wona kĩndũ. Kumagara nĩ kũhĩga. Hũra thimũ, andĩka SMS kana ũcere kũhĩtũkĩra WhatsApp 0703 254 254. Ũkorwo ũgĩcerio nĩ View Travel. View Travel marakwĩra mena package o iria tu iringaine na mũhuko waku o kũrĩa guothe ũngĩkorwo nyoteire gũthiĩ. Tũrakwĩra tembea Kenya na View Travel. No ũthiĩ kũhĩtũkĩra 0703 254 254 kana ũcere website ya viewtravel.com. Hau agatagati ka maũndũ mangĩ maingĩ ũkuona alilipa pole pole na View Travel. View Travel, dream, explore, discover.
hebwele magal basinge oje mina maka inatoka jasho modhani nikikurimemba natiririkwa na machozi nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka wewe ni uselezi wewe ni mbezilezi kalishi mwana muembu sitavongeti uambihevya ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe niligundua mimi kai nikienda kazi unaingia mtaa na rudi mbaya kama matatu mimi na rigireti wewe ni dangerous wewe ni columbox ya kutumiwa na kila mtu very dangerous. Na wewe ulikuwa very thin and wona utiva remember sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria na mimi nikakulisha mpaka ukame ama njapa sasa uambiliki wala uzemezeki kazi niliyofanya upate shepu umesahau kangutabye kaundonya kae kangutabye rusi kae kangutabye rusi nyewai wakwa na wandia kae kangutabye kaundonya kae kangutabye rusi kae kangutabye rusi nyewai wakwa na wandia wai wakwa ngendete kando rusi wai wakwa ngendete wandia watawa kishmu wai wakwa ngendete kando rusi wai wakwa ngendete wandia watawa kishmu sana nyeni gawo rusi windia utawe kismu nigawo sana nyeni gawo rusi windia utawe kismu ni makosa maonekie kendo rusi ni makosa maonekie windia utawe kismu ni makosa maonekie kendo rusi ni makosa maonekie windia utawe kismu na edha witei rusi kenda kakwa edha witei rusi nyamwendo wa kwandu njoke nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti rusi kenda kakwa rusi wandia watawa kismu na edha witei rusi naendia edha witei rusi nyamwendo wa kwandu njoke It's DJ Badge. Umatatutukania ya kuria na ikumbi ogwo giana muigwa ciamenyire kumatha kuria na kunyotete irio ni ngogoyo ya igwai ireragira roko ineneka ya kuigana igenda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tari kuria ngunjigu akarani wairi muthire no tuko tamune koi mwego na rigito cia rigicanire othoni akirwathie na mbura yure imurinde makinyai pare amugayo kabinde muhunu mutu
Gĩathĩ njega maitũ athire taikiona kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Karonunga garore Kenya-inĩ baba kundete heire agambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe arĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ gatitha kamere njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkibango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ona ndarekirwo arĩkie kĩo kĩrĩ ũirũ Wakwaleria karibu ena baadhi ya ula waguthekia ikera na oikarede wakwagoge teka pakingali me de matika kinyaroli matatu ona baadhi pasana kivi meidiki ona maguru ingeimunya na gesisio iketa nera pakingoge teka kiongororia kehato gea gisagi Bagio DJ Badge Tata mwizingi nyama Siara makupegega Sia kuziolele mwe kunelwa Keo yonge keo gora wakoga Tikale subeta muko Lea waroti maneko Ni maraiga odaria Nore yetiare tigidana Yame naine Uwe kigo kia maisha na kwenira na rekoro Wambiriye kwa kwandu ya kutige siana siya Kuna dhina nda kweli Lemu yetu ketwa mo Wambiri Mwakale mwakinyara Aya Eki uli ninjara kia Gaga mujo tejera to No maturago neke Maitago neke Wewe Amudogito Kimotho Lefty Gladys Njue Jonte Suzy Boy Pampa Pampa Beth Shege Wakule Wita Ugasharage Amudogito Joy Diana Amudogito Salama Kenya Njui Wangeshi Wakavyu Kaugao Jackie Muhammad Ashege wa Turaga Amudogito John Raj Alice Shiwa Henya Amasi Wanja Amudogito Kariuki Musovi Wagadhambi Grace Essie Rebecca Karanja Scientist Ndongo Waigogo PK wa Mso Amudogito Evans Maina Damu gaidhi ya muno mena Aidero gaidhi ya muno Mudogito DJ Bash Salimika Miambiwa ni kusalimu Neja bae tago George Itotia George Itotia li Akona kule kutago New Jersey Noe New Jersey Nyokoi Ajira gaidhi ya muno Akuma New Jersey
Ana wacoka agaithio kuma kundu gwitagwo atiriri Denmark. Ni Wanjiru wa Karuri aranjira ngugeithia muno kuma matura ma Denmark. Ni wanathie nja wa bururi wathiete athiete ku ni ndathiete nja wa bururi kundu gugwitwo Tanganyika. akiri nja wa bururi atiriri Tanganyika ni hakuhiriria kidogo. Ningũbatara thoke handu Ume riri nyume Africa. No. Andu kuma Africa. As a matter of fact, kuri mabũrũri maingĩ megũkũ Africa marĩ riri na ikĩro cikirĩte mabũrũri mamwe menja. Anyita twe kwa mũhiano kũndũ ta Hungary rĩ nĩ kũnene no gũtingĩona riri wa kũndũ ta Egypt. Wow. Egypt rĩ nĩ kũrĩ riri nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ngĩenda kuona Egypt hihi gũtarĩ Hungary. Wow. Ona koguo na tokuo ona tuge South Africa. Ona South Africa kũndũ ta rĩrĩ kũndũ ta Pretoria South Africa kana Cape Town na matura mangĩ maingĩ marĩ riri gũkĩra mabũrũri ma nja wa Africa. No rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩkũmĩrĩria rĩ nĩ kuma rĩrĩ nĩ kuma East Africa. East Africa ndũrĩ ũndũ ũyũ njĩra ũngĩona ugura na guku ugore yo Erika Guta ugure na guku ugore Mama Samia ugure na guku ugore Kagame ugure ndwe na kundu kwenjira ikore ndio area ugikora rio area uri mtaa arafu ni ugutungana na andu mararia gikuyu ku casually no aingĩ riu ri uthiete West Africa. West Africa kwina kundu kuingi ugicera ta Burkina Faso. Burkina Faso riu ni kugarurukite muno tondu ni gwatuikire moko-ini ma mbiraru. Riu ni kundu kwegega no uthie wone na Senegal na uthie Nigeria. As a matter of fact Nigeria ni kwariri riu ri gwacabia ri ndukana gutari ati ni wano imaja wazamia ri wazamia ri nenda kuma kwa matangi kuingira kwao ugathie kwa badilisha wakiambu kaingira Nyandarua nduri kundu ati uthiete waitherũ ndagĩrwo ngũgeithie bro. Mũndũ wĩtagwo Paul Karash kabisa ameniambia nikusalimu, ndio kana ni uri na andu mwena ucio hari andu maranjira ngugeithia na wasalimu ni wageithio ni mundu uretwo Lois Hills. Hi Lois. Ajira ngugeithie muno wageithio ni mundu witagwo Sylvia. Hi Sylvia. Ayo matiri Kenya maranjira ngwira matiri Kenya. Oh is it meku no wageithio ni mundu ngi witagwo no ona mathiete yo motiga kome Tanzania na marauga no mathiete matiga koma no tawe wageithio ni CJ no wageithio ni Shoshu wa Turkey. Etaki wageithio ni Joyce Karugi ucio wa Turkey UK. Okay no wageithio ni Lex Indara Eku Australia wewe ikari atia ni mathi magitwira no ko kuri andu mario githurai haha mundu kwanja wi mwiki mwenye mundu mwiki no ete Australia ahure visa na ndakahure kundu thiini ahure kunja tu ahure tu nyumba atwirage na arafu ri mundu wi mabũrũri ma Kiarabu o uria wothe ungikorwo guo ndagagitare tandu menja wa bũrũri ya Spain ni thabari ya mathaa matano tu kuma haha Nairobi riu mathaa matano ri
Mundu agagitarete nja wa bururi. Mundu athiete nja wa bururi ri. Abatie guthii mathaa maigana. Kuma manana. Gwetania nja wa bururi. Kuma manana at least. Agorwo thiete meri. At least ume guko. Maybe uthi ucuke Dubai. Yes. Ucuke oe ndege ingi kuma Dubai uthie na mbere na thabari. Ucio riu no umite nja wa bururi. Mathaa manana guthie na iguru manana 9 10 11 12. Yes. Nginya mathaa 18. Riu ucio nja wa bururi fikia fiu na biu. Mathaa matano. Jeda. Jeda ri. Ndagikiuge kino no ningi ndakirite Rodoleti. Ari oi. Akomta. It's DJ Badge. Anedhoire mumionita mwaniriri Agiakoiageza makure kia mwene Nama Agiakoiageza makure kia mwene Kwisha mbei Muthuri oyo sio ni uini wene Aneoye na mutumia na ciana Kawamo ibitata kiwa kia muiro Okoiga ati ni mugima ria kwibanga Okoiga ati ni mugima ria kwibanga Kwisha mbei wewe View sasa arino marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela Muthuri wene karindire kairetu ciothe igigukira ana rũthiomi rwaku Isawa monga kuonga Riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kwitukira Jipange na View sasa kwina kimanjika gia ciringi 50 cia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500 na kiheo kinene gia ciringi milioni 2 wiyandikithie wa View sasa kwitukira paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimu ariyo akaunti yaku ucoke wikire ciringi 50 wihotanire kwitukira kwirorera content iria irakuhe pointi 60 wahota gutuika muhotani wa 50 wa 500 kana wa grand draw ya 2 million Kenyan shillings. Anewe gomenya ati View sasa iterefagwo ni BCLB kwitukira license number 0000276 Agwa View sasa turakwira Jipange na View sasa Kinyaga irangati niendoiga Acia moisi ciarirwo ni 40 Ikuyo Kenya giacokagirio mwene Noyo uranyukanywa nginyagia mairĩti Noyo uranyukanywa nginyagia mairĩti Shimoni Ocio nie Andũ nĩ makene Tũkene Karia tarĩ na maĩragwo nĩ ya mũici Gĩtagwo mũrĩmi gũciarwo nĩ kanuthu Mũciĩ wa ndogo wĩragwo ndũhĩtũkagwo Nĩkĩo ndaingĩra mũciĩ ũyũ nguĩte ngita Nĩkĩo ndaingĩra mũciĩ ũyũ nguĩte ngita ta mwana wakwa Ikeno tukene, tuburudike kidogo Wevera wego, nananyitokio ni kuru Wevera wego, nananyitokio ni kuru Tuke mzae Shida
This is DJ Budge. Okunyi wa gita ndorekererie koni Uri wa ndarama ndogatigwo thutha Na kĩrĩa tarĩ na wake nĩ atĩe thingo Daudi kuwe kĩoka nĩ athiginĩte Daudi kuwe kĩoka nĩ athiginĩte ndũthĩe rwĩmbo Mbĩre ciana-inĩ ciaku Nyoria njoero nĩ yaku Wahota ũthiĩ na mwena Wĩne nginya ũrenge njoya Wahota ũthiĩ na mwena Wĩne nginya ũrenge njoya Rwĩmbo nĩ ndawa Nĩ ndawa Twende Hapa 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 Aciari a mũirĩtu nĩ mamenyaga wonje wake ona mbarekĩrwo moigaga Ngai aroteithia kũhithanio nake nĩguo matigetia rũracio ngĩhithanio na gĩcokio mami ngĩarumire ngĩhithanio na gĩcokio mami ngĩarumire Wona cio mami witũ macihithaga ũrirũ ngĩgĩrĩra magambo njĩthĩ haicaga na mũtwe Ngeithatũ igĩthira ngĩona nyoni ĩrĩ mũgathĩ tũkĩruta mwana kĩoro narĩ wa mũka wakwa tũkĩruta mwana kĩoro narĩ wa mũka wakwa Mami ndume one ngoma ĩkĩrĩte mũbuto one riũa rĩkĩratha kũrĩa rĩthũagĩra ona mũri nĩ mũrio na ngĩũrĩrwo ngengere arwandio yanagio nĩ rĩkĩrugo-inĩ kĩa nyeki arwandio yanagio nĩ rĩkĩrugo-inĩ kĩa nyeki Mami reke ngũerere ta mwarĩ ũrĩa orĩ Mami reke ngũerete ta mwana ũrĩa orĩte tiga gũkararia rĩngĩ kuna wĩ mũnabi ũrĩa rĩa wa kanitha ũranjĩraga ndĩ ũge nĩwe watũma njĩkĩrwo macengera moko nĩwe watũma njĩkĩrwo macengera moko Mami reke ngũerere tiga gũkararia rĩngĩ kuna wĩ mũnabi mwarĩ ũrĩa wa kanitha tũrekire ũhiki nake ararĩ na nda ya mĩeri ĩna tũkĩhikania ararĩ na nda ya mĩeri ĩna tũkĩhikania Etagwo DJ Bash mĩeri ĩrĩ tigarĩte nĩgetha twĩke ũhiki gĩakwa muma nĩra Gĩjĩra izinia mũirĩtu ũcio ti wa arĩ nĩ ihinda rĩega arĩa kwamba kũigua matemo ma mohoro marĩa tũgũthomerwo nĩ Ng'ash Njoroge narĩ mũhonoki bana tũkwamba gũthomerwo matemo ma mohoro thutha ũcio tũcokererie na gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na kwĩgarĩka twĩ hamwe nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na twĩna DJ BUDGE DJ Bash rĩu nĩ thaa thita Uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Inoro Mushie watu ginotana Mogene motare Inoro FM Inoro Miaraho Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
mwana wa kairetu kuria rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũkabi nĩ orĩtie gwĩkĩrĩra gĩthomo nĩguo gũthengia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũhikithio arĩ na ũkũrũ mũnini. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ Devin Munke ũrĩa nĩ mũrutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Masai Mara kũrĩa Narok akũrugũra ibuku rĩake rĩa Beautiful Burden. Ibuku-inĩ rĩu mũrutani ũcio amũrĩkĩte moritũ marĩa mũirĩtu wa Ũkabi nĩ agomanaga namo hamwe na njĩra iria angĩhũthĩra kũrũĩrĩra ihoto ciake. Nĩ mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbogwa ũratambũrũkia riboti ĩno. Akiaria thutha wa kũrugũria ibuku rĩrĩ, David Munge nĩ orĩtie atumia na airĩtu kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũkabi metĩkĩre kwĩyumĩria na kũrũgama na ihoto ciao, kuona ona rĩu atumia matirĩ maheo wĩyathi wa gwĩka maũndũ mao marĩ aiki, na nĩ wega rĩu maheo wĩyathi kuona mwana wa mũirĩtu no weke wega mũtũrĩre-inĩ wake gũkĩra ona mwana wa mwanake. The story of Beautiful Burdens resonates with actually what is happening in Masai land. We know that literature mirrors society. Today, the Masai girl is greatly disadvantaged. The struggles that we talk about in the book are still very much alive in Masai land. FGM, early marriages, gender-based violence, as we've witnessed recently in the press. Those are the themes found in Beautiful Burdens. And because she's able to overcome it, she's able to stand up for herself. In fact, at some point, she fights off a potential rapist, inspires girls, inspires Masai people, Masai children to rise up, stand for their rights, fight for their space, not just wait to be given an opportunity, but look for the opportunities themselves. Margaret Koireken, ũrĩa nĩ director wa thukuru wa Legacy County-inĩ ya Narok, nĩ orĩtie aciari metĩkĩre ciana cia airĩtu ikamũkĩra mathomo na njĩra njega, kuona no citeithie rũrĩrĩ na gũcokeria ngatho Munge nĩ ũndũ wa ibuku rĩrĩ. Go and work hard, be like any other person in Kenya and in the world. And education does not have boundaries. It is an open field for all of us, and it changes lives. It changes even the history of a person and the community. And we want to say that these books that David have written, they should be placed in all schools, because the people who relate with David, as a young person, you grew up looking after his father's cows. Ngiripotera muci wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbogwa. Tũingĩre Laikipia kũrĩa ikari itũũra-inĩ rĩa Rwai kũrĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morotete mwonjoria ũmwe ũrĩa ũkoretwo akiunithia maĩ ma gĩko ma mburoti ciake nja wa nyũmba iria maikaraga moigĩte makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcangagĩrwo nĩ gĩko ta kũharwo gatema nĩ ũndũ wa mwaraho ma maĩ macio ma cioro. Amwe naguo nĩ morotete honge cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra thĩna ũcio na thengia ya kwamũkĩra riboti ciao mahinda kwa mahinda. Gĩthui wa Wairimu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikaria ya Arwai macakaĩte kuona gĩko gĩa sewage gĩkoretwo gĩkĩrekererio barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati kũrĩ o na ciana ciao nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tani njikaraga ndaikaikara ngaigua ngĩharwo, ngarigwo ndĩraharwo nĩkĩ na ndiratũraga na thĩna ũcio. Tarĩu harĩ tũnyamũ twĩtagwo mbano, ũkoraga ciana ciarekia tũmbano tũtũ cihuraga na kanua, koguo nyamũ ĩno nĩ tũ-affectaga mũno tondũ ona gũkũ ithuĩ tũtũraga tũimbĩte nda, ma cases ma atumia na infection. Gĩtango kĩa mũnungo na ũgwati wa mĩrimũ gĩtũmĩte aikari matetie mũigithio ũyũ, makiuga wona makinya maga gũtacũkio maya gwĩtacũkĩria amu gũtiraikarĩka. Mvua kidogo tu ikimwagika ndio hiyo inafunguliwa. Sasa mnaona hakuna mvua na anafungua tu, anakuja kwa ujeuri na haongeleshwi, anasema ni pesa yake. Huyu mtu ni mjeuri na ni katili, hana huruma, hana utu. Nimeita mpaka watu wana Wasco waone hakuna vile mfereji ya siwa na mfereji ya maji zinapelekana kwa level moja. Lazima moja iwe chini, moja iwe juu. Na yake siwa inapaswa kuwa chini, maji ya kunywa ikuwe juu. Lakini zote zinapelekana kwa level moja. Kĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ gũkorwo atĩ makaya mao kũrĩ thirikari matikoretwo magĩciara matunda. Ndĩrabuatĩrĩire tondũ tweciririe kaunti nĩ ĩgũtũteithia rĩ. Imagine ndacokire kũigua macoka na thutha rĩ, andũ acio matiabuatĩrĩire rĩngĩ. Wonaga hero thioka na tukarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa tondũ rĩrĩ mũndũ angĩtĩkĩria atĩa broti neti yake eje marima broti-inĩ ciene. Hatuna hata wote ni waondolewe, tulete wengine wapi wale hawajuani na yeye. Alisema pesa yake ndio inaongea hapa. Na kweli wanakula kwa sababu kama mtu anaona hivi na haongei, kama hawachukui pesa hakungekuwa hivi. Rĩu moretie thirikari nene kũingĩrĩra ithingate mwonjoria ũyũ gũte gĩko kĩa nyũmba ciake cia gũkomborithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, amu nĩarĩkĩtie kuonia ngata makaya mao. Nimejaribu contact mpaka Minister wa Health wa Laikipia County, amekataa kunichukulia simu. Nimeongea na huyo health officer
pesa. Amekataa pia kutusaidia. So mimi naomba tu relevant institution ikuje saidie watu wa Roy. Inoro FM de county ya Laikipia jitago Githui wa Wairimu. Thaa thita iraitukia ndagika ithathatu na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mio, dog. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka oguo ndauga njuke tu nyuge kombe kigi kimwe tu gya cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania. He, na niguo kunywite nyingi? Ndarigua atiriri cai ukiagirite muno kari kiura wikira thikũ ici. Thikũ ici nimenyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kioguo kenine gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogatindi okimaka. Kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Fegi ya Equity Bank mahinda maya nirarũmbũiya andu othe kuma mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa gatagati-inĩ na mũrĩmi ũrĩa ũngĩtwo mũrĩmi mũnene. Toguo tu ona mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩrĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ makoretwo marũmbũĩtio nĩ bengi ya Equity Bank. Nĩoĩ atĩ no ũheo motaro ma ũrĩmi, ũheo ngombo cia gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi, ona toguo tu wamũkĩre marĩhi maku na One Equity Till tarĩki 29 mweri wa kenda nginya tariki 4 mweri wa 10. Bengi ya Equity Bank nĩ magakorwo monanio-inĩ ma ũrĩmi kũrĩa ASK Jamhuri Show Macerere. Ũmenyero ũngĩteithĩka wĩta mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Mio, dog. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Tusichangare. Leo karibu sana gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya mwĩgarĩko live. Leo tunakwĩra anything goes. DJ Badge, drop it. Rĩu kwaria ma mũndũ ũcio mena DJ Badge nginya nĩ araria gĩthũngũ, nĩ ambĩtie gũtũmakia makĩria hikia gũkuma gũkũ India.
kwena mwetagwo Tata Salia auga DJ Baji amwandikire ka message ate machati DJ Baji ogone agwitikira kuhika niwe agagucia rwimbo rũu kuma rũgongo rĩu kwaria ma DJ Baji onake no athinĩtio nĩ bũrũri ũyũ nĩegwĩka arenda kũhika India no nake Tata Salia ehĩtĩte akũiga atĩ wa mbere mohanio na mũkwa mũnene mena DJ Baji, wa kerĩ mahakwo pavilioni, wa gatatũ DJ Baji acorwo kadoti haha hendi kau nĩ gakũrekodi wendo wao nĩagĩre rĩngĩ kuma harĩa rũgongo DJ Baji asikia mazoea yana tabu ira kuma rũgongo ngorwo nĩ wetĩkĩra atĩ nĩ ũgũcorwo kadoti ũcoke ũhakwo pavilioni atogwo wika ũhikĩre Tata Salia ama mimi na wewe leo kwaria ma DJ Baji arenda kairĩtu kanini ta kritika akione akĩgĩra nĩ ũndũ wako nitanielewe leo kwaria ma DJ Baji arenda mũhiki wa Gĩthũrai gĩa 45 nĩagĩre nĩ ũndũ wa mũhiki wa Gĩthũrai hata hilo leo kwaria ma DJ Baji arenda mũhiki wa Kareni akione rĩu mino wako dakitari leo kwaria ma mapema DJ Baji basi arakienda mũhiki waku makũrĩa Nyandarua nĩguo akamũrugagĩra bajia na chipo nĩagucia nĩ ũndũ wa mũhiki wa Nyandarua rĩu ma kwaria ma DJ Baji arenda Shiro wa Gosho ndio no ndũ aramũrora nĩagucia nĩ ũndũ wa Shiro sukuma nyumbani ishi pamoja. Unajua nilikupenda zaidi, ila ya dunia we yalikuzidi. Nilitamani kuwa nawe zaidi kuliko yoyote unayemdhani. Siku zote uko safarini kuniacha mimi upwekeni. Mimi nilikupenda sana we mpenzi. Je, kweli wataka kunienzi au unataka kunitia mashakani? Siku zile kama chizi yangu njiani naongea yeyote sababu yako wanitakiliopokea. Chefu na majirani mtaani wanakuulizia, sina la kuwajibu nabaki kama chizi najililia. Walinambia nikuache wewe ili mimi niishi mwenyewe, masikio nikaziba vipi niishi bila wewe. Wakasema utonisamini wala ya kuningia akilini, usikita wakapiga jua wendo wa maishani. Kitabu nimeumbika mama, kitabu yani nyuma lawama, sijiwezi mtoto wa kitanga abani nishabunisha. Sisi usabe, nina morale, watakatambe. Nina morale, usinihande, nina morale, watakatambe. Janini kicha kisoka na mabeste, kati ya Arsenal na Manchester. Watenge, ngoma zikibamba, marabu reggae, funky na magenge. Basi kwa mlango kasikia pembe, ufungulia demu wa mtanta. Kaba vipo waku, vipa mahamham, za kumdai hizo vitu tanta. Vipi mama, unanibamba na mavitu tamtatam, hebu kamkam. Nina maham ya kuzinyamnyam, ukinipa zamzam nitazinyamnyam. Nina morale, sisi usabe, nina morale, watakatambe. Nina morale, usinihande, nina morale, watakatambe. Nina morale, sisi usabe, nina morale, watakatambe. Nina morale, usinihande, nina morale, watakatambe. Sister umeme anapende, unanibeba fadha malenge. Nikikudai sister usinilenge, nina morale, wacha nikulambe. Mimi na wewe tu, tupendane, tusikanye tu, tusitupate. Songa karibu sister usijigambe, zitowe zote, tatakatambe, tambe, tambe. Umesahau ulipotoka, ujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda. Nilikuthamini na leo tupenzi kulienzi, na leo siamini kama umesaliti mpenzi. Kumbuka nilikukuta kijijini Sitimbi, umebeba mahindi na furushi la magimbi, huko silinishia mithili ya mfu
kwa maji, nafsi nayo ikakiri kwamba kweli na kuhitaji kigori mwenye umbo kama Labdori, wala sikutaraji ungepiga nami story. Nilifurahi kuweza kukufahamu na nikakuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tukumtembelea bibi, yote yaliyojiri tukumweleza libidi. Wote walishangaa kusikia nataka mchumba, kwani vijana wengi wa mjini tuna kasumba. Wakaweka kikao niweze kutoa kosa, niliapa kujua iwapo ningekukosa, wale nikabidhi nirudi nawe mjini, na nikakusisitiza mjini kuwa makini. Nafsi yangu nilikupa ukichuze mpeza, na sasa nijisika kuchanganya ukasa nichi na ukalikana dunia ikiniandama, kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata macho mependana kirama kubana jadui moyoni. Nina mabeste na niagare mazikitu lazima ahanywe, kagomba leo lazima kanase, kachombwe kamame, kisha baba lazima katemwe, kisha lale lazima pakatwe, kitandani nyumbani atambaye akadwe ahanywe. Nina ndugu zangu nyanya gari yao mamazi 50, tutafika lini? Guaranteed leo tunawaingia kusini, chini kwa chini, juu kwa juu, side to side till I see what's inside. Girl, it's no lie, the way you shake your behind, I'm about to lose my mind. Pick up the remote and rewind to my car, please jump inside. From your friends, I'll show you where we can hide. In the midst of the party, you can have anything you want. Sare, we got it from the back to the front. Sare, mina mabeste na niagare. Sare, mazikitu lazima ahanywe, kagomba leo lazima kanase, kachombwe kamame, kisha baba lazima katemwe, kisha lale lazima pakatwe, kitandani nyumbani atambaye. Ukitaji rafiki unipigie, na nitafika hata kabla simu hujakata. Kifuani mwangu takuliwaza, na nitakesha nikikulinda ukilala. Najua unataka kile inataka, najua unapenda, nampenda yule, na tena mimi sina wivu, ila naomba ije siku nielewa, ije siku je kuelewa thamani yako. Let him home call ukinitaji mpenzi, nipigie simu yangu one call away. Ukinitaji mpenzi, one call smart killer, one call away. If you need me, call me. One call smart killer, ndio manake love you Cinderella, mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. I love you Cinderella, mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. Ni kazuri mahabuba, kana tabia zake, sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. Ni kazuri mahabuba, kana tabia zake. Au sio? Shida tiba si papai, ndio manake smart killer, ndio manake I love you Cinderella, I do. Mtoto yombo yombo my Amado gitoga shadhi wa shege agaithike muno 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 muno. Love you Cinderella, ekura gwetagwo Rubies ya flyover Cinderella, Leila. Ana mudogo ito pano wainaina, mahabuba I greet you back zake, sura sio Oraga Karantina University ni kwema, mpe hongera zake. Mudogo ito mwalimu Jagan, mahabuba how are you? Tabia zake, sura mudogo ito mwa Bobo Makomboki, nimpe ajira gari KDA 598N Zanzibar ya GMT Sako, mitabo ine Donda anaitwa Murago, I love you, na kedereta kwa mami love you. Mudogo to MC Terry Kenya, mtoto yombo yombo my sing is VP Leila. Ajaba wa makutano na Dr. Gashoka Kiongo. Good afternoon Cinderella, Leila. Kama usina
kurasa kukusifia. Matusi naiona BASATA wakinifungia. Therufi zinazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana mlevi, niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia. Kama kwaya pawa naishi hapa kwa mizani mizito. Mama Jaicho, mama yangu. This is DJ Budge. Kama sinamaliza kurasa kukusifia. Matusi naiona BASATA wakinifungia. Therufi zinazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana mlevi, niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia. Pawa sema naishi pawa. Penzi lako mizani mizito na Wanjiru wa Rosho Urajira Kangare Divas wameheshimu. Penzi lako mizani Wanjiru wa Rosho Urauga DJ Budge akikuja tena anatumiwa matatu 28 sita Kangare Divas. Kutagwaje baba. Penzi lako mizani mizito naishi wako. Takutuza takutete, wanune wavimbe atokea, hawajui nachonipea, paka na paka, na sio mambo ya dawa, weni mtamu mwaya, na unaga shombaya, ukinigusa tunalegea, mwili wote teke teke, ini siwezi hata kutembea kama mtoto tete tete, ayaya, na nyuma ni muganda, huyu mwana shepu ya kitanga, ngozi ya Kirundi, sura Kinyarwanda, na nywele Kisomali, macho ya Ethiopia, utamu Tanzania, akili ni ya Kenya. Yule anayepinga asimame, anayepinga asimame, sema ukweli wako. Katam kapeta kangu chama, kashama shunwa, katam mzuri wewe, kataumbika mwaya, ayoyoyo, kisura chake, otaumbo. I know the bar was so low, lakini umenivumilia. Mahaba na yasikia mama, nakupa 100 kwa 100. Baby you don't know vile umenishikilia, kanikinga wa dunia mama, sijui nikupe nini pia. Nafufua wahenga, matungeni botamu na mashairi, mtu asijetenga, shaandikwa duniani na vingo, choose when your flavor. Imebidi nitemundia chetu jadili, nikatuma mshenga, hadi kwenye East Africa mashariki. You got me getting on the diamond, another diamond. You got me getting on the diamond. Break it down, man, bring it up slow. You a bad chicken, do you already know? Back to back, baby, you kill the show. Worldwide is international. Switch it up on them, getting on the low. Nobody messing with the flow. No stop, and you know she got a home. Worldwide is international. When you control me, control me. Oh, when you control, na na na. When you control me. Worldwide is international.
another dimension. Why lie? Another dimension. You got me in another dimension. Why lie? You wanna ginger, yeah. If you wanna chill with a winner, pull up on a nigga, nikuonyeshe maisha, yeah. Nikahakikisha usitokuliza. Anywhere you wanna be, baby, I'm ready to go. Sema tuanzie Paris ama twende Tokyo. When you control me, control me. Oh, when you control, na na na. When you control me. Worldwide, maybe it's international. Dimension. You got me in another dimension. Why lie? Another dimension. You got me in another dimension. Usiulize kwa nini nazubaa kwa mapenzi. Mapenzi mepandisha sipinda mitamami. Pandisha wengine baby misioni. Menishika mateka adogo la. Wengine misina maoni. Meni moyo mshapenda adogo la. Sheri kwa penzi lako natokwa wazimu. Kila unaponipa mama nakuna kabubu. Because of you. Mama keki, keki, wamtam kama keki, keki, unavoseti, keki, tam kama keki, keki. Mama keki, keki, kwangu baby na kumedi, keki, napenda vile unasiti, keki, we mtamu kama keki. Usiku joto tu, tasitaki blanketi, keki, nipe kwa fujo tu, napenda unavoseti. Don't wanna share you, but if I must so. I'm gonna love you when you're here with me, and love you when you're gone. Situation so wrong, but babe, the love is so strong. Enough to love you when you're here with me, and love you when you're gone. To another girl's song. This is DJ Budge. Just tell me if you understand that you were made for a money man. But if you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, it only proves that you love the paper, my paper. If you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, come in no one, no impersonator for my paper. Girl, do you love me or do you love him? Who introduced you to kissing and hugging and gentle rubbing and sexy touching? Admit it, girl, I'm giving you the proper loving. Oh, the thing is that you rich on me. It shouldn't be because I'm only make you switch from me. Cause if you leave, girl, nobody come back. Because my heart won't offer you no what I come for. So if you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, it only proves that you love the paper, my paper. If you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, got me no one, no impersonator for my paper. No,
But that no mean say you fi sell your soul for Valentino. Bright lights, fast cars at the city, and the fast lane make you lose your sanity. But me can't believe it, tell yourself so short. To get the money you will make man break your past. But a girl life make your choice because me now make you break my heart. No, if you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, it only proves that you love the paper. Puffing on the best, and I don't care about the rest. I'm blessed. I'm puffing on the best. I'm so blessed. All we do is puff, puff, pass, puff, puff, pass. Rolling up the high grade grass. Sing it, sing it. Puff, puff, pass. Puff, puff, pass. Got to get it in no matter what. All we do is puff, puff, pass. Puff, puff, pass. Take a puff, then save me the life. Oh, it is. Puff, pass. Puff, puff, pass. Like a rocket, this giant hit a blast. I feel so high, like a plane in the sky. Don't ask me why, when I see the red in my eyes. I feel so high, like a plane in the sky. Don't ask me why, every day I cross back, I gotta buy, Hello baby, can you come over? Right now loneliness taking over. Me need you tonight, I'm in lover. Come on, be up under the cover. Make me rock till the lampshade turn over. Rub me chest, rest your head on my shoulder. I make me listen some Anita Baker. Make love till we wake up in neighbor. Girl, you're all I need, and I'm always missing you, miss you, miss you, miss you, miss you. Oh, miss you. I need your ten. Papa. My people, Papa Kuswe. Hello baby, can you? Right now loneliness taking over. Me need you tonight, yeah me lover. Come warm me up under the cover. Make me rock till the lampshade turn over. Rub me chest, rest your head on my shoulder. I make me listen some Anita Baker. Make love till we wake up in labor. Girl, you're all I need, and I'm always miss you, baby. Miss you. I need your tenderness. I can't resist you. Miss you, baby. Miss you. Look no further. Here I am. Right here. Woman, I got what you want, I got what you need, I got what you're looking for. I'm coming at you, I'm gonna raise it. Listen, it's a man like me you want. Oh, it's a man like me you need. Girl, it's a man like me you want to be in your life to make you feel complete. Like me you want. Yes, it's a man like me. Yeah, Joe. Girl, it's a man like me you want in your life to make you feel come. Nowadays, them a girl, you know what? Acha wewe. Acha maneno wewe. Like a cushion in a beauty salon and talk. Oh, you want like a big man I road, but you well pop down at your yard. So when they go for her. Wine up and me I go want you. Go for her. Sabrina says she love me. Be my walk. Woke up in a big fight. Sabrina says she love me and she wanna be my wife. Jesus. In a big fight. My girlfriend put me to the test every night. Lafina says she just can't take the Rastafari. My baby mother, them a take me to family court. Margarita give me taquita spear and take coat. Simona says she a going herself with a robe. Send me use her like TV remote. The woman them a stress me, them no stop give me trouble. Some of them a curse, some a bless me. Stick on and left me. Some of them a look something. Them want run me life to a wreck. The woman them a stress me, them no stop give me trouble. Some of them a curse, some a bless me. Stick on and left me. Some of them a look something. Y'all have one wicked and get wild. From them here we name. Y'all tell me say them love a long time and I know because of the fame. You think a little bit of time we touch road and y'all want pop on me hand. Y'all all want give me cell phone number. By them man, what is for me? For
Girl surround me like the army. Some things were meant to be, so why not let it be? And stop worrying about it. Long as we know what's in the heart, we know why you know. This is DJ Budge. Some things were meant to be, so why not let it be? And stop worrying about it. Long as we know what's in the heart, we know why in a fall. No reason for concern. You're gonna talk, gonna say a lot of things about it. You said you know love is not a sin, but you worry what the people say when they see me with you. Wonder what the crowd. Julia Duarte Skiza Kitu Kamau Kagwadhi Milka Kirago Marman Peru Karanja Mburuen Paul Karash Steve Von Babake Lionel Adu Kama Anangure Simon Gaviru Estadu Wangeshi Masharia Evantika Arantika Think twice before you make your move. Moikia of Modoni Pete Moa Mamboi Wangari Sally Yonte Kawira Kagwera VP Let me look at one girl Oga twende kwao with the finger kaka funny pants spit tight. He said Jesus please me have to get tight tonight. Same time my brethren said Charlie Chaplin your bride. How you live too long and you want to lose your life. You don't know how a woman bad boy bang a night. Who kill 40 man over one red stripe. Kick up every eyes I can't even walk pipe and blow up a mosquito with a chucker than the might. Crowd of people you know. Me not tell no lie, me know my jam is right. But me heart pick up a speed like the horse lead a life. And me face paper when tiger catch. Shesheni hakuna. Well, she's got a cutie smile glowing for miles, and she's got legs for days. I got a burning desire to light your fire. Now watch what the folks may say. You got me in this love zone. Wanna get into your comfort zone. Don't wanna lose this chance, future romance. With you I wanna hold on tight. I got a burning need, ooh yes indeed. Girl, you set the dance alight. You got me in this love mood. Don't you know I love you like cooked food? Let me take the journey to your heart. As far as I am concerned, there's no better place to start. Be it day or night, the time is right for me. Join me in my destiny. Boy, if it's on your mind, please be my guest and leave your doubts behind. Be it day or night, the mood is right, you'll see. Join me in my destiny. I wonder who it could be. Someone have their eyes on me, saying things that they never see. But stop scandalizing my name, all the things that I know not about. Why is it I'm the one to be playing? You watch me going in and you watch me coming out. She must be an informer. She must be a fighter. It must be a vampire who want me to suffer under the
version. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire. But oh, trying to get your attention. Call you at work, can't get your extension. Where is my gate pass to your heart? DJ Badge. Do I need to write security in order to get an entry? Or do I need to break the lock on your vault? But I'm a patient man, I understand. I wanna know what is your plan. Must I wait and for how long? Put an end to this frustration. See you and your friends them flirting, trying to get me hurting. But don't you see my flex is so smart, girl? As the world keeps turning, my love for you keeps on burning. Am I always in your thought? Cut me a key, give me a gate pass to your heart, yeah. Give me your number so we can make a start, yeah. Cut me a key, give me a gate pass to your heart, yeah. Give me your number, we can make a start. Badge ni fire, si fire. Kiza kitu James Mbugua, Kindushu Sebastian, America Mwaura, DJ P-Boy, VP, the basic class music. Hey, ulijua natoka kitambo girl. Oh na na na, oh na na na, oh na na na. Seba ulijua toka kitambo girl. Toka enzi zile za bando, kukupiga push magiza ni maega. For you nilijihisi more than Rambo. You gave me my first kiss, I wanna give you my last kiss. Forever be my boo. Girl, you seen me, I'm a worst, I want you to see me, I'm my best. Forever I will stand by you. Nakupenda Wajiro. I say my love for you, girl, so strong. My love, I want you. Wajiro. It is you that I want. Wajiro. Penzi wangu Wajiro. Wajiro. Ni wewe ndo nataka. Baba. Wajiro. Ndo wangu Wajiro. Wewe. I said check it. To them going on and on. A light at the end of the tunnel. Kiza kitu. For us this is wewe. I said this. I said check it. Things going wrong on and on. Politicians in the land, they were crucifying us. Elections in the land is when they coming for us. This is so. I got tell them, I got tell them. Mothers in the home, don't ever give up. Police in my tattoo, don't ever give up. Youth in the ghetto, don't ever give up. I got tell them. Sing along, sing along. Mothers in the home, don't ever give up. Police in my tattoo, don't ever give up. Youth in the ghetto, don't ever give up. I got tell Jamaica come for the boom body rider, you know. Me not come a teacher. Listen carefully. Be what a man a preach and the don't want to see the people living happy. Every time they come and say, "Joe, me a vote and go make your last up here." You see them busy, but to me cheesy. Them driving biggie, but them are lazy. They got them biggie belly, see them on telly. See them on telly, see them on telly. Chow will band them forever in the hill. If I change, you change your mind. Rest assured that I'll be waiting. Hurry up, I can't go on like this. Oh my God. Without you, dear, I'm not the same. Can't get over this love I'm missing. Though I try so hard to be strong. In love you in and you know. You left me fed up and confused.
I would fall for you again. Oh my God, I would fall for you again. Sahaha Baji kama hapa warrior urera uri wacheki mama unamwambia I would fall for you again. Ini after umekuja Monday asubuhi unasema I would fall for you again. Bana ukamwira atiriri. You see women need assurance. That is why they will ask you randomly. Sasa nikuulize sasa mama anakuitanga nani? Anakuita Baji. Anakuita Baji bado. Okay Jani. Baji ukore. Sasa mama anaweza kuuliza Baji, alafu unanipedanga. Umeisikia hizo swali? Hizo zinamanishanga women wanapenda reassurance. Wanapenda kukumbushwa. Anapendwa. Sio sababu unajua umwezi ishi na yeye na umpendi. So lakini unafaa unakaa ukafanya nini? Ukimkumbusha reassurance. Sasa na wewe unamwambia if I had to choose I would fall for you again. Bana hata kama amezeeka. Baji mama bana akikuwa mzee. Baji najate mutukania igato. Mutukania igato. Na unyendete. I would fall for you again. Na hidio athirite magego. Atigarite igego rimwe ria gwatura ndawa. Oh my God. What is attitude? Baba! Can't get over this love I'm missing. Agisha Hawajiroroko na mundu gwitwo Unique Boy. Julius Murega, John Gashoka, fundi wa simu, kuma kura gwitagwo Gano, Benson Maina wa engineer. Without you, I'm not the Amudugito, Philomena Ndenge, Monica Materi, Monica Wasandre, Degwa Wanyadarwa, Anwaki Harakeganda, Magi Ima, Moses wa Uthiru, Stanley Washira wa Murata Buchari, Njeri of Masharia, Azipi Maish, Vipi Operator, you fit turn on the E. My selector, turn on the E. Play rubber, me say turn on the E. You play, don't play, just say turn on the E. Say operator, E. My selector, turn on the E. Oh, star, let go the rhythm, make it go. My selector, oh, star, let go the rhythm, make it go. My selector. Now this one is designed for 18 and over. Say 18 and over. Yeah. Hey, girl, won't you go home to your mama, go home to your papa, you want to be my love. Now this 18 and over. For 18 Skiza kitu over. Say 18 and over. Yeah. Hey, girl, won't you go home to your mama, go home to your papa, you're too young to be my lover, to be female lover. Oh, you must be 18 and over. I've been checking you out, but you are too young, girl. And a girl like you will cause worries into my world. Cause if I pick you up, girl, it's pain and misery for me. Cause you're a girl that is so rude as can be. Like boy, go home to your mama, go home to your papa, you're too young to be me lover, my lover, God for me lover. On display when you open your window, in your view you still
will see me. Don't feel no way. Love is on display. I'm a man of few words, but lots of action. Actions speak louder than words, so they say. Guy. I'm not joking. Somehow you will be loved. I'm a loving man, and I need your love. Sema. I'm a Gemini from the tribe. The love twin is my sign. Shika. Ay. Jejo. Idhari Kihada. DPP rĩu irendekithia thitango kũrĩ mathibitarĩ marĩa makĩgeretie gũkungia wara marĩhi-inĩ ma SHA. Mũingĩ wa Kandara taũni kũrũrũngana ũgĩtetio hagũkuo gitĩri. Na Peter Mutharika rĩu nĩahĩtithĩtio ta president wa Malawi agĩkinyia mũthia wathani wa Muthikabu Chakwera. Amacina mangĩ maingĩ tũgũthomerwo Inoro mĩaraho thaa mũgwanja mothe nĩ Ng'aci Njoroge. Inoro hwai. Ĩkarĩ atĩa hau Ngai. Ikangũigua atĩa hau. Hau nĩ ahũra kĩrĩa nĩkũ. Oh, this one. Neo. Neo. Okay. Oh, fantastic. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria Idhari Hada. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0027276. Njorua niwe ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya, na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800-723-222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. This is the true gospel of Jah. Sikiza kitu sasa. Ali tuna dakika cigana icio nĩ 6 tu mbere ya thaa mũgwanja. Ngai ana nĩwe gũmenya atĩ View sasa nĩ rakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, telenovela ciothe ingĩgũkĩra na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũhĩtũkĩra Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka kĩa 50,000, kwĩna ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi milioni 2. Subscribe thĩinĩ wa View sasa kũhĩtũkĩra paybill. Paybill number 724177. Paybill number 724177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account number. Ucoke wĩyandĩkithie na ciringi 50 iria irakũnengera point 60. Wahota gũtuĩka mũhotani kwa Jipange na View sasa. Paybill number 724177. Account ni namba yaku ya thimũ 724177. Account ni namba yaku ya thimũ. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Wĩrorere thenema nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota.
wamukire hotani waku makwe Jipange na Viusasa thenema icio nĩ gatagati wa cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters ona nginyagia telenovela acio thegi gũkĩra na nginyagia rũthiomi rũrĩa wendete rwa Gĩkũyũ. Nĩ wega ũmenye atĩ Jipange na Viusasa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000276 0000276 Jipange na Viusasa. Crazy world, people dying like flies every day. This is indeed a crazy world. Sing along, kama choir. You will only know about it when the man in the long black coat Kwani ni aje? from your door. Oh God. There is next fitting. Living in this crazy world. Living in this crazy world. We are living it. Yes, we are. We are living in a crazy world. Baba. This crazy world. Lead us to the wall. Anawageithio muno DJ Baj. Umesalimiwa na Wairimo. Wairimo akoragwo kundu gwitagwo Mathagiro. Mathagiro ni Laikipia. Bana, anasema kugote agwega kidenge kage ako kule gwitagwo Muranga kana itwa Sheila. Amesema kusalimie. Anakugeithio muno ni mundu gwitagwo Steve Touch. Anakugeithio ni kamudenge kage. Getagwo Tatiana Jambi. Alikuwa amesema kugote Absa. There is no end to a good thing, oh no, cause every day there is Jah loving, yeah. And principalities and powers, them planning war on the hour, yes. And spiritual wickedness in a high places. I saw the children cry, I saw the children die, I saw much fuss and fight against the truth and right things. Jah love within, stronger than their sins. Them just can't conquer Jah love within. Oh no, keep it up your children, living up your roots. Well, every tree stay up by its roots. Yeah. Oh na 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 na. Oh, I love you, baby. uko na tabia za kutendeza roho, tabasamu ya kujapasa kwa macho, sauti yako nikisikia pia natulia yani. Ata DJ Baj. Matime yetu inaisha kabisa, matime yetu inadidimia. Nimeshukuru sana kuwa nawe. You really have made us happy. Yes bro. We say asanti. Hata mimi nasema asanti. Bana. Yes. Atukenia muno. As a matter of fact, madha mashutu tunaigwa tuweka justice. Yes. Nasikia tunafahamu sana nyingine. Sababu umetupeleka vizuri. For that reason we say asanti. Thank you so much. And we wish you all the best. Asante sana. Hii weekend uko na mipango yote? Guciragia guthi kwa Jonato. Kuria Muranga. Cio dina harabe akana kama my brother. Pole nikigekite. Kena thina wa ngoro. Kukarafatara guthi India na karafatara milioni 3. 3 million. Yes. Riu harabe gakoro hari ya Madre Teresa Zimmerman.
Kathore kau matha nyanya. Kumatha nyanya. Yes. We will find time. Kabisa. Sababu ni rafiki yetu. Kabisa. And we wish the baby very well. Yes. Na ukuwe na wakati mzuri. Asante. Tweshukuru. Thank you. Ucio ni mundu gwitwo DJ Baj na twakorwo twinake thiini wa tafari ya Mwigariko live ya muthenya wa muthi. Riu thutha uyu ni gucina na mundu gwitwo Boy G ukigera mahinda mega ndi njitagwo Njuguna wa Wairimu. Tunana muthenya wa Monday. Adios. Mathaa uramenyi